Na rĩrĩa rĩrĩ kilomita 6 tu kuma taũni-inĩ ya Murang'a kũgũmĩrwo nĩ wagi wa maĩ matheru ma kũhũthĩra mĩciĩ-inĩ yao. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko nĩ mũini ũreyũkĩrĩria etagwo Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria rwĩmbo rwake nĩ gũgũtarĩria nĩ rũrĩkũ. Tũkĩambĩrĩria twambĩrĩrie na riboti ĩno ya kĩeha nĩ atĩ andũ 6 nĩ makuĩte thutha wa ndege mũthemba wa helicopter kũgwa mwena wa Chepkieb Mosop kaunti-inĩ ya Nandi. Ona gũtuĩka OCPD wa Nandi North Simon Muri ndanaheana ndeto makĩria ciĩgiĩ mũtino ũyũ, kũrerĩkana mũtino ũyũ ũrĩa ũhanĩkire thaa 11 cia hwaĩ-inĩ ũcũngĩrĩirwo nĩ gũthũka kwa rĩera kumana na mbura nene ĩrĩa ĩgũthandanaga mwena ũcio. Riboti ĩyo no tũgũthiĩ na mbere tũkĩrũmanagĩrĩra nayo thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 3. Na tũkĩrora riboti ĩngĩ nĩ atĩ atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro nĩ mathiĩte na mbere gũkĩrĩra President William Ruto kũrũmĩrĩra kũhithũka kwa riboti atĩ amwe a maabitha a gĩkundi kĩa ũregani bũrũri-inĩ wa Sudan kĩa RSF marĩ na passport cia bũrũri wa Kenya, makiuga thirikari ya Kenya ĩkoretwo ĩkĩendia passport kũrĩ atongoria a ikundi iria ikoretwo igĩkuruhanio na ciĩko cia njũragano na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ mabũrũri-inĩ marĩa maumĩte. Makĩaria hĩndĩ ya mĩcemanio yao ya mũingĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, atongoria aya maugĩte Ruto arĩ na mũbango wa gũkaiya kura ciao gĩthurano-inĩ kĩa mwaka ũkĩte kũhĩtũkĩra ũheani wa passport na ibandĩ kũrĩ raia a mabũrũri ma nanja, ũndũ ũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩra ũhanĩke kuona megũkorwo marĩ cemba. Gwa thikũ ya kerĩ atongoria mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ merekeirie mĩhang'o yao ya kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti kaunti-inĩ cia Naikuru na Nyandarua kũrĩa matabanirie mĩcemanio ya mũingĩ mataũni-inĩ matiganĩte ma kaunti ici igĩrĩ na mahũthĩra mweke ũyũ gũũkĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza na imwe cia tabarĩra iria makoretwo magĩtabania gũkũ bũrũri-inĩ. No ta mũtugo atongoria nĩ mahũthĩrire mĩcemanio ĩno gũũkĩrĩra President William Ruto na thirikari yake kũrũmĩrĩra kũhithũka kwa riboti cia atĩ amwe a maabitha a gĩkundi kĩa ũregani bũrũri-inĩ wa Sudan kĩa RSF marĩ na passport cia bũrũri wa Kenya, makiuga nĩ ũgwati mũnene kũrĩ bũrũri gwĩkuruhania na mbara iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mabũrũri-inĩ ma na nja. Anauza passport ya Kenya, amepeana passport kwa wauni ambao wanaua halaiki upande wa Darfur. Huyo ni yule Ruto pengine anaamini mauaji ya halaiki. People who have committed a genocide in the Sudan are today bearing the Kenyan passport. The Kenyan passport has been degraded. Tumepoteza heshima kwa passport yetu. Vitambulisho vya Kenya, wamefungua mpaka wa Kenya na Somalia. Wanaanza kupeana vitambulisho kwa watu wasio wa Kenya. Ameharibu uchumi, ameharibu biashara, ameuza mali yetu, ameuza Safaricom, ameuza Kenya Pipeline, ameuza Kenya Port Authority, ameuza watoto wetu huko Russia, ameuza passport. Huyu Kasongo ameuza kila kitu katika Jamhuri ya Kenya. Igũrũ rĩa atongoria aya maugĩte Ruto akoretwo akĩhotithia raia a mabũrũri ma na nja kũheo ibandĩ na passport cia Kenya nĩguo gũkamahũthĩra kũiya kura cia gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, ũndũ ũrĩa mehĩtĩte kwaga gwĩtĩkĩria kuona nĩ meharĩirie wega gũkarangĩra kura ciao gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Na wale ambao wanafikiri kwamba wataiba kura zetu, haitawezekana, maana ile range ambayo tutaweka itakuwa kura mingi sana. Mimi naomba watu wetu tusipige tu kelele. Siku ya kura tujitokeze na tupige kura, maana itakuwa tunajikomboa sisi na watoto wetu. Kasongo hawezi kuiba kura zetu. Wewe mkiangalia mtu kama Rigijini, mtu akuibiwa kura wakiwa na Kalonzo Musyoka ati aibiwe kura. Hebu semeni wizi wa kura tawe. Nĩ kumana na ũũ atongoria aya mahinyĩrĩirie mũrũgamo wa gũgatigĩrĩra nĩmahagũra Ruto kuma wathani-inĩ, noguo kũmũtua president wa mbere gwathana gwa itĩna rĩmwe rĩa mĩaka 5, makiuga bũrũri wa Kenya ndũngĩtiria mĩaka ĩngĩ 5 ya wathani wa Ruto, ũndũ ũmwe na tabarĩra iria akoretwo agĩtabania. Kenya imekuwa taifa la inequality, na sisi ile timu mnatuona hapa ni wale ambao tumejitolea kusema kwamba hata kama wanatuambia haiwezekani kumwondoa rais baada ya miaka 5, tunaenda kuweka historia ya kumwondoa Ruto baada ya miaka 5. Ile akili tunatumia ndio Wakenya wanatumia, akili ambayo inatuonyesha 2027 kwa historia ya kwanza Kenya hii rais atakuwa ameserve 1. Alafu plani yetu ile Ruto amesema kwenda kule Singapore, tunamwambia 2027 hiyo route inaishia Sugoi. Hĩndĩ icera rĩrĩ mũtongoria wa DCP Rigathĩ Gachagua nĩokĩrĩire atongoria amwe kuma kaunti ya Nakuru ta gavana Susan Kihika, minista wa wonjoria Lee Kinyanjui ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Bahati Irene Njoki, akiuga makoretwo marĩ athigani a mũingĩ wa kaunti ĩno kumana na gwĩkuruhania kwao na thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhatĩrĩria mũingĩ wa bũrũri. Wewe Zakayo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Ya Singapore. Kũngĩ nakuo mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩeranĩire atĩ kĩama kĩa UDA nĩkĩharĩrĩirie kunanĩra njũng'wa na kĩama kĩa ODM nĩguo kũmatia thiriti ya ũiguano gatagatĩ ga atongoria oro ũndũ ũmwe na kwarĩra ndama cia gĩthurano kĩa mwaka twerekeire wa 2027. Ruto ekwaragio ũũ arĩ kaunti-inĩ ya Kajiado hĩndĩ ya igongona rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũkinyanĩria wa ihoto cia ũmũndũ thĩinĩ wa wabici ya mũnene wa watho Judith Pareno, kũrĩa ningĩ okĩrĩire atongoria a mũng'ethanĩro akiuga marahũra ũteti wa kũgayũkania mũingĩ na mĩthingi ya kĩndũrĩrĩ. Ngina wa Wandurwa na riboti ĩno. Igongona rĩrĩ rĩkũrehete hamwe atongoria a ngathĩ itiganĩte arĩ hamwe na mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka twerekeire wa 2027 nĩguo uma gatũrũ ka igongona rĩrĩ. Ruto akĩranĩra atĩ kĩama kĩa UDA nĩkĩharĩirie kũgĩa na gĩikaro na kĩama kĩa ODM nĩguo kũiguithanĩria maũndũ ngũrani na makĩria makoniĩ gĩthurano kĩnene. Hapa katikati kutakuwa na mashindano, na mashindano ni kitu mzuri. Tutakubaliana. Tumeketi chini tayari tukasema kama UDA tumesema tuko tayari kuzungumza na ndugu zetu wa ODM. ODM wamekubali, wako tayari tuzungumze pamoja na watu wa UDA. Ruto ahinyĩrĩirie atĩ hatirĩ bata o wothe wa kũgucanĩria ciama cia kĩũteti, akiuga muoroto mũnene nĩ kũnyitithania Akenya othe ta ũrĩa warĩ wendi wa ũrĩa warĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mũtigairĩ Raila Odinga. The nation of Kenya is greater than any political party or any political formation or any political leader. That is why we came together as a broad-based government. I want to urge the leaders of ODM, the leaders of UDA, the broad-based government people, that we work together, focus on the transformation of this great nation. We have a historical moment to do it. Ona kũhana oro ũguo, Ruto nĩathiĩte na mbere gũkĩrĩra atongoria a mũng'ethanĩro akiuga nĩo maragayũkania mũingĩ wa bũrũri na mĩthingi ya kĩndini. Tunataka kuondoa ukabila, chuki na ubaguzi katika siasa na maendeleo ya taifa letu la Kenya. We must eliminate ethnicity. We must eliminate exclusivity. And we must deal with matters that are negative to our country. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩeranĩire ũkinyanĩria wa tabarĩra ngũrani kũrĩ aikari a kaunti ya Kajiado arĩ hamwe na waki wa mabarabara, gũtangĩkĩrwo kwa mathĩna ma mĩgũnda hamwe na mangĩ. Mumenieleza kuhusu barabara hii ya kutoka Imaroro kuja hapa Mashuru. mpaka Isara. We have agreed that we are going to upgrade that road into kiwango ya B2 na tutafanya reconstruction na tunatangaza kandarasi mwezi ujao tuweze kuwajengea hiyo barabara. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ. Riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũnengereria mweke wa gũthũmũrwo hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩndĩracokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Say yes to a box full of what you love only on your StarTimes decoder. Recharge your monthly subscription today. Dial star 858 hash for self-service. Stay connected for heartwarming stories to edge of your seat action. Bravo 4, this is Dragon 26. There's something for every mood, every moment, every kind of love. Because love isn't one thing, it's everything you enjoy together. Renew your subscription and unwrap endless entertainment. Download the StarTimes On app to enjoy all your favorite shows and stream live channels on the move. StarTimes, enjoy digital life. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook at Kameme TV Kenya, X at Kameme TV Kenya, kana twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri nĩ ndacokereria tũingĩre ikereka rĩa kerĩ na rĩa mũthia rĩa mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, na nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki atinda kaunti-inĩ ya Kwale mwena wa gĩcũa-inĩ ũmũthĩ agĩakĩrĩria kambĩini cia kũhũrĩra ndebe President William Ruto ũrĩa ũretha ikereka rĩa kerĩ rĩa wathani. Kindiki augĩte thirikari ya Ruto ĩkoretwo ĩkĩrongoreria tabarĩra cia ũthii wa na mbere, rĩu akĩũria mũingĩ wa gĩcũa-inĩ kũnyita President mbaru nĩguo ahote gũkinyanĩria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere. Mwandĩki witũ Matthew Ndung'u na riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩrĩa kũhũra njeki ikundi cia atumia kaunti-inĩ ya Kwale nĩkuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki augĩte mũingĩ wa gĩcũa-inĩ kũnyita thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto mbaru itanya-inĩ rĩake rĩa gũtuĩka president rita rĩa kerĩ. Boromodo 2, Achani 2, Mvurya 2, William Ruto 2, ama namna gani jameni? Na mimi mambo yangu mnasemaje? Ama mimi siko katika mipango yenu? Mumepangia Mvurya na Achani peke yake na William Ruto. Mimi nimezama, niko mpangoni. Hata mimi niko mpangoni. Hiyo mpango ya two term ya ukweli ya hakika. Wacha nione two term ya fireman, two term ya fireman. Ala, kumbe mko serious hivi? Kindiki atumĩra kanya ga koho gũkĩrĩra atongoria mũng'ethanĩro akiuga nĩ maremirwo gũteithia mũingĩ na tabarĩra cia bata rĩrĩa marĩ iturwa-inĩ. Mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ atongoria maugĩte rungu rwa wathani wa Ruto nĩ magunĩkĩte na matirĩ na wĩki tiga kũmũhe hinya makĩria thiĩ na mbere na kũmatungata. Nyinyi mnataka mambo ya maendeleo ama mnataka siasa? Mnataka maendeleo ama ni siasa? Mumesikia wale tunashindana nao wakikuja hapa wanawaongelesha, wanaenda, hawaongei barabara, hawaongei stima, hawaongei mambo ya uvuvi, hawaongei mambo ya umeme, masoko, hawaongei mambo ya shule. Na mimi nataka niwaulize leo kinagaubaga, muniambie, munataka viongozi wakuja hapa kuchochea wananchi maneno ya siasa na ukabila, ama mnataka maendeleo? Ni maendeleo ama ni siasa? Kindiki ekwambĩte gũcera gĩcukĩro-inĩ gĩa ũtegi wa thamaki gĩa Shimoni mbere yake gũthiĩ igongona-inĩ rĩrĩ kumĩtwo thutha nĩ atongoria ta gavana wa Kwale Fatuma Achani, minista wa mathako bũrũri-inĩ Salim Mvurya, ambunge Kĩhĩri na mũnini wa mwaria wa thirikari Mwanaisha Chizuga na arĩa mateteire thirikari. Ruto, wapi tutamu ya Chifaramodo wewe? Wale wa kabila, wale watu ambao hawana track record, wale nyumba zao bado zinafikiwa na vumbi na helikopta kwa ubabe wao, watajua kwamba hii kishindi, ushindi wetu ni kishindo. Ni fire si fire? Tukisema ni two term ni kweli si kweli? Na hapa Kidimu nyinyi mnajua nyumba za gharama nafuu zinaendelea na contract ako pale, atakuja nafikiri kama mwezi mmoja hivi. Ni fire si fire? Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbũgua. Mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Karua nĩ akuruhanĩtie maabithaa nene thirikari-inĩ na ũheani wa passport kũrĩ andũ marĩ na ũcuke kuma mabũrũri-inĩ mangĩ. Akĩaria na andĩki a mohoro, Karua nĩ okĩrĩire mũnini wa president Professor Kithure Kindiki, minista mũnene Musalia Mudavadi na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, akiuga nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩcokia ciũria cia ũrĩa andũ aya maheirwo passport. Igũrũ rĩa ũguo, Karua no akuruhanĩtie President Ruto akiuga arĩ na ũmenyo wa ũrĩa passport ici ciaheanirwo na ũguo nĩ agĩrĩirwo nĩ kwĩyumĩria na atherie ndeto ĩno makĩria maitho-inĩ ma mũingĩ. That crooks can be issued with Kenyan passports. People, some of them people who hate black people and people who actually have been named as being responsible for the Darfur massacre, where thousands of black people like us were massacred. It's not only scandalous, but it's an affront to our own dignity as black people, as human beings, and as Kenyans, as a nation. And I would say that we should not lose sight of, by the time you are issued with a passport, you are already a Kenyan. The passport office is not the one that gives nationality. If you look at our laws, nationality and identity cards are housed in the office of the president. We should be looking for Murkomen and Kithure Kindiki, one of them. Can we know who actually gave these people Kenyan identity so that they were able to receive Kenyan passports? Can Musalia speak up and tell us how foreigners, because it also has something to do with that. Can the office of the Director of Intelligence tell us, because before your application for citizenship is accepted, you must be vetted by NIS. Who vetted these people? We are losing focus and only looking at the passport office. Yes, we will look at the first passport office after looking at the back end, how the process started up to where it is. Because today when you go with a Kenyan identity and apply for a passport, you get it. So who gave Kenyan nationality? And all these people are people who have taken photographs with Dr. William Ruto. The question I want to ask him, looking at him without glasses, are you selling Kenyan citizenship, Dr. Ruto? If so, you have desecrated that office of the president. You owe us an explanation, you and your government. Kũngĩ nakuo aikari a itũũra rĩa Mahianyu gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Igwa Mĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia rĩu marenda ũthuthuria bara nginya ũtabanio na ihenya ũrĩa kwahoteka na kũmenyeke nĩa maranyitire kĩa hinya na gũcoka kũũraga mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 72 itũũra-inĩ rĩu. Mwĩrĩ wa Margaret Mumbi ũkorirwo gwake nyũmba ũrĩ na nguraro cia ngingo kũrĩa rĩu aikari makũmithĩtie gĩko kĩu makiuga ikĩro cia ũgitĩri mwena ũcio nĩ ihagũkĩte na gĩkĩro kĩnene. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno ya Magigi. Kũringana na aikari gĩbandĩ kĩa mũtigairĩ Margaret Mumbi nĩkĩo kĩambire kuoneka na igeria rĩa ciana ciake kũmũkinyĩra na thimũ ta ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo rĩtinakinyanĩra. Beatrice Wanjiru ũrĩa nĩ marigainie athiĩ gwake mũciĩ kũrĩa thutha wa kũhingũra nyũmba atũngirwo nĩ mwĩrĩ. Kũringana na arĩa meyoneire marĩ a mbere, Mumbi nĩ akũnyitĩtwo kĩa hinya na thutha ũcio agaitwo na rũrigi rwa kĩratũ. Nyuma na thimũ guoko yakwa nĩguo mũrĩkire, ndinona ũthiũ no ndamũrĩka ũguo ndona magũrũ macuhĩte thĩ nĩguo ngiumire na mbu. Rĩu twakiuga mbu na mũirĩtu ũcio andũ magĩũka. Rĩu gĩtũmi gĩa tũkorwo twĩ handũ haha nĩ tondũ mũtumia ũyũ ti mũtumia ũrarĩ ũru na mũndũ, nĩ mũtumia ũrarĩ mwendi andũ, mũtumia wĩ kĩo na nĩ kũragwo oragĩtwo. Nĩkĩo mũrona na akarĩpwo. Nĩkĩo mũrona atumia tũgomanĩte haha. Niĩ ndatinda Nyahururu nĩ thire rũcinĩ na borithi na ndamakora marĩ oro gũkũ na amwe nĩ makĩambire gũgĩthiĩ maima aingĩ. Kwoguo tũkĩrĩ na ruo rũnene rũingĩ, tondũ ti mũtumia ũrarĩ ũru na mũndũ. Nĩ gĩko kĩgagaĩtie aikari na njĩra nene, atumia magĩteta na kuga ciĩko ta ici nĩ irahanĩka na njĩra nene, ĩndĩ gũtirĩ makinya marũmu maratacũkio. Nyuma ũmwe wa kũingĩra nĩ nyingĩrire, ũrĩa tũmũkorire twamũkora nĩ mũndũ ũrutĩtwo nguo nuthu, rekei njuge tũrĩ andũ agima, arutĩtwo nguo nuthu agekwo gĩko gĩa thoni agacoka agaitwo. Koguo nĩ tũraigua tũturĩtwo mũno, ona mũthenya wa ũmũthĩ tugire tũtingĩruta mawĩra marĩa tũrutaga o ũrĩa mũndũ aumire gwake mũciĩ nĩguo twatinda gũkũ twetereire kĩhoto gitũ ta atumia rĩ tũkĩone, tondũ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gũgũthiĩrĩra atĩa atumia rĩ na ciana citũ cia airĩtu rĩ tũgũikara atĩa thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Maroiga ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ ũrehetwo nĩ ũndũ wa kwaga maabitha aiganu a borithi kũrĩa mahinyĩrĩirie maabitha a ũtuĩria mwena ũyũ gwĩka mĩhang'o ya ũtuĩria ya gwethana na atabania a ngero ĩno. Na kũndũ gũkũ nĩ gũkoretwo na insecurity ĩrĩ igũrũ mũno, tondũ nginya andũ mathiĩ mathiko handũ, andũ mathiĩ mathiko handũ nyũmba ciao igacokwo, na ũndũ ũcio wakinyĩrwo ndũgĩaga na njĩra. Koguo nĩ tũrenda kũũria atĩrĩrĩ, kaĩ ithuĩ twĩ bũrũri ũrĩkũ na kaĩ tũikaraga bũrũri ũrĩkũ? Kaĩ andũ matarĩ kĩhoto kĩao? Nĩkĩ gĩtũmaga ndeto ciamenyeka na nĩ irabatara gũtuĩrio, na hena andũ arĩa tũrĩhaga igoti nĩgetha matuĩrie? Mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nyahururu wetereirie postmortem. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Mahianyo igwa mĩtĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Tũgĩtigana na icio cia kĩeha kaunti-inĩ ya Laikipia, tũgũthiĩ onacio na mbere kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩ atĩ kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe bamĩrĩ ĩmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩambũi Gũnjũkĩ-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga makoretwo mambĩte hema rũĩ-inĩ rwa Rupingazi magĩetha mwĩrĩ wa ũmwe wao ũrĩa wagũire rũĩ-inĩ rũu. Kĩvito Gachonde wa ũkũrũ wa mĩaka 40 agũire rũĩ-inĩ rũrũ aumĩte kũnyua njohi o hakuhĩ na rũĩ rũu, na hĩndĩ ĩrĩa acokaga na mũciĩ nĩguo marekwĩra agũire na agĩcoka gũthererio nĩ maĩ. Gũkinyanĩria na rĩu mwĩrĩ wake ndũrĩ ũronekana, kuona rũĩ rũrũ rũrĩ na maĩ maingĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana mwena ũcio. Wambui wa Ndirangu na riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, bamĩrĩ ya Gĩbitio Gachonde makoretwo mambĩte hema rũĩ-inĩ rũrũ rwa Rupingazi magĩethana na mwĩrĩ wake kuma rĩrĩa agũire aumĩte kũnyua njohi o haha hakuhĩ. Na nĩ rũĩ rũkoretwo rũtena maũndũ maingĩ, onakorwo off late nĩ gũkoretwo gũkĩgwa andũ thĩinĩ wa rũĩ, na twĩ aba mũthenya wa ũmũthĩ na kiumia gĩkĩ kĩgima kuma Jumaine tũkĩetha mwanake witũ agwĩre rũĩ mũthenya wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ, na tũtirĩ tũramuona. Ona ũmũthĩ twaroka ona mwĩhoko atĩ no tũkũmuona, na nĩkĩo tuoka na ekari me itũũra othe vamwe na bamĩrĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmwetha. Onakorwo ũmũthĩ rũĩ nĩ rwĩcũru mũno gũkĩra mĩthenya ĩyo ĩngĩ, no nĩ tũratanya Ngai arona mũbango mwega. Kĩbitio aumĩte itũũra-inĩ rĩa Kambui Njũkũ-inĩ Gĩcũgũ, akaringa rũĩ rũrũ rwa Rupingazi gũtekũmenyeka kĩrĩa kĩarũmĩrĩire akĩinũka, kuona notari ciake ironekana, bamĩrĩ ĩkiuga Haha nĩho agwĩrĩire. Mũrata witũ nĩ agwĩre rũĩ mũthenya wa Jumatatũ thaa ikũmi na enũkĩte na aterecire akĩbĩngwa nĩ kĩndũ akĩgaragara no kĩrĩa gĩatũma tũmenye nĩ agwĩre rũĩ barĩa agwĩrĩre nĩ twakorire slippers ciake kĩmwe kĩ igũrũ kĩmwe kĩ bau rũtere rwa rũĩ na no tũboe thirikari ĩtũteithie barĩa tũngĩbota kuona mũndũ ũyũ matũtũmĩre divers matũtethererie kũmwetha na meka ũguo Ngai nĩ ekũmarathima tondũ twĩna kĩeva nginya ndagĩka ĩno tũtirĩ tũramwona na rũĩ nĩ rwĩcũru tũtingĩbota kwĩngĩra tũmwethete mĩthenya ĩyo yothe tũkabinga mawĩra maitũ nĩtũroria ũteithio kuma kwĩ thirikari. Rũĩ rũrũ nĩ rũkoretwo rwĩna mathĩna tũtaramenya nĩ marĩkũ, mwaka mũthiru kũrona mwanake neighbour itũ o bau twarutire rũĩ rũrũ na tũkĩmũthika na tũkĩigua twĩ sorry mũno kuona andũ anini makĩũrĩra rũĩ rũrũ. Mweri 14 nĩ ndonire thimũ-inĩ o rũĩ rũrũ rũkĩrutwo andũ. Kumana na kũihũra kwa rũĩ rũrũ, ũndũ ũyũ nĩ ũritũhĩtie mĩhang'o ya gwethana na mwĩrĩ wake, andũ a gũthambĩra magĩtia ciringi 40,000 nĩguo kũruta mwĩrĩ ũyũ. Tũtirĩ tũramwona nĩ ũndũ wa mathĩna ma kwaga mbia iria tũretio nĩ arĩa maroka gũtũrutĩra arĩa maragĩtũteithia. Ta rĩu rũĩ nĩ rwĩcũru rĩu nĩ rũratũgia mũno na tũtiramenya tũgwĩka atĩa no for today ndegua taka ndagĩa kamuoyo kanini nĩ gũkorwo nĩ twagĩa na aheshimiwa erĩ matũteithia matũteithia bandũ twona nĩ twagĩa kahopu tũtirĩ tũregania mbia cia madivers ĩrĩa marenda koguo bakoneka ũngĩ angĩtwikĩrĩria tũbote kũruta mũndũ witũ rũĩ-inĩ no tũkene na Ngai amũrathime. Tũngĩboya thirikari igerie gũtũteithia na nigetha tũbote kuona mbĩti mũrĩithi tũtĩraigua taka tũngiuma rũbingaci ona ũmũndĩ tũtonete mbĩti tũkũthi na mbere na kũgiginya na atumia atumia nĩ mũgwĩtĩkĩra ũgu nĩ tũgwĩkara rũĩ nĩ tũkuma rũbingaci tũnaoma tũkuma rũbingaci tuona mbĩti twĩnũke na mwĩrĩ nĩgu twĩganĩre. Aikari maugĩte rũĩ rũrũ rũkoretwo arĩ ũgwati kuona mĩĩrĩ ĩkoretwo ĩkĩrutwo gũkũ na makĩria rĩrĩa kũrĩ na mbura nene. Bamĩrĩ yake yugĩte magũthiĩ na mbere gũikara rũĩ-inĩ rũrũ o nginya rĩrĩa mwĩrĩ wake ũrĩonekana. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wambui wa Ndirangu. Mwiroreri riboti ĩyo nĩyo tũgũtiriha nayo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku andũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũcia. Tũcemanie thaa ithatũ thĩinĩ wa mũtambũrũko. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. God is a God of a second chance. Ngai nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ona mũini wa rwĩmbo nĩ araugire Ngai nĩ Ngai, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ, tũtungatagĩra Ngai wa ihinda rĩngĩ. Na Ngai ũcio rĩ, nĩ aheaga mũndũ a second chance. Na tondũ wĩ muoyo rĩ, Ngai no akũhe o hingo ĩngĩ, Ngai no akũrũgamĩrĩre o hingo ĩngĩ, tondũ nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Ngai arokũhe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ihinda rĩa gũkenerũka rĩngĩ. Ngai arokũhe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wĩna kĩrathimo gĩa gũtherema ta mũthabibu, wĩna kĩrathimo gĩa gũciara mũno ta mũthabibu, na kũrotuĩka guo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rathimwo nĩ kĩhunjio kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu o kiumia thaa ithatũ cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme TV.